Murori de county ya Nyandarua na njerete itura ritagwo Murungaru njokete kungetia handu harendio mucii muthaka muno ukomeire 3/4 acres actually tigetia nini hore ika na geti do tiwe no njikire ona perimeter no njikire no koroti hore ki no ni thaka na hena kaganda ni gathaka ke hare ka green handu ngiga ka gazebo kana kaburi kega muote niguo tariwe kana niguo ta heho Nyandarua otaga heho koguo no wige kaburi kega hau handu munginywira gacai na ni hahanditwo tumahua ukihuthiria goko goko kwa right haha neho spinach igwiciria ikireire o hamwe na matunda ma mithemba tiganite ta mikorofia ucio ni mukorofia hena munathi andu ingi matiyo munathi ni mito munathi umaga nathi ucio ngekureria producer ni ukunia wega ukirothiria hari hena mutunda wa thakame muthaka muno makiria nyamba uku ni nyumba by the way in fact ndira focus na nyumba ici ni nguku ha no wige tukuguta tutu ni tuiganona no ungire kuiga nguku nyingi no wige njoke hiuki uguo kahora ha hena nyumba next house thaka muno wakiria na damiro yake to design ya container yito na kwa mundu ikara ku by the way abotigana na nyumba niba gutware handu haho uguo kana ndaingira mugunda goko gikirima kiria giothe ukwenda abatirimite kindu magite nguno no urime guku na mboga thaka muno ni oi Nyandarua na mboga na kirio gwitwo waru ni ciika wega muno haha kiri na mboga njega na space ino no matimere mipira kwagire ndirata ndona karati handu no ni tu confirm ka nicio ugirothiria mukiro uyu kwena waru Nyandarua utonete waru kuu ti Nyandarua bebe ndikaga wega no ikegeretie guciara kidogo but to focus na waru to focus na kabici na ucoke uke murori wakwa wonio haha kena kindu nyendete muno gitagwo karati. Are we together? Ayaya aka nona mugunda ndogithiite oguo waikuruka oguo ugoka ugathii oguo na wikuona karati wone kabici wone waru ukamenya wiku wi Nyandarua ukaga kuona nyumba ici nyumba ndathi gukuonia bedroom imwe ni master and suite ina kiro na bafu thiini na wacio ngi mekuhuthira kindu gigwitwo common toilet tondu kwina common toilet o hamwe na common bathroom ibone weno ngalia marigadi ina ni bungalow bungalow thaka muno na wakiona kinya ina booster ya Airtel haria nikio producer rigati ya Airtel guko ni racika wega hena booster i haha na itawari ikiritwo hau nja gathiurukirio na mahua wega aicoko hagiuka hane hori ingiriro na ukirora ni kinyumba gathaka muno ibatire ritagwo elegant tile. I'm hoping so ritagwo elegant tile ingiriro ni hau no ni na focus na haha kaganda ni gathaka muno gaka ungiuga kuhanda mahua kana kuiga kagazebo gakurukaga very sweet place na ukirika na mugunda ndakwira ukomeire 3/4 acres actually not 3/4 rorete kuihura eka ngima koguo tigetio kanyamo kanini muno riu nguingirie guku thiini nigetha wirore nyumba uri hana ndakwira ina sitting room ina kitchen ina common toilet na bathroom ina kindu tugwita bedroom ya ile tutaga master na riu ni master and suite tondu ina bafu na kiro thiini and then common bathroom na common toilet ihuthirwo ni 3 bedroom icingi no agakuririkana ati it's also spacious wakinyere sitting room na kitchen they are very spacious mugunda uyu uri ukiri na title deeds na ni igire tondu pati imwe ina title ino ingi ina ga title koguo yote ugacoka ukamenya itithania kuma arami guka haha ni ndagika 3 alright ndagika icio 3 hau urathii ni Murungaru tauni niho hena rami guka haha ndagika 3 iratuika 3 niki tondu barabara ya urangere it's all weather roads ni barabara irathiika na riu gikenda ngikurehe guku ri kuma Naivasha tauni guka haha ngwiciria uhuthirite ndagika nyingi ni 20 kana 25 uhuthirite nyingi kwanja umenya riu ndoka na kwambata turari uhoro wa guikuruka na uhuthire 20 kwambata na 25 is a very close
okay, compare mundu uraikara kundu ta Mai Mahiu na mundu uraikara haha, ngwiciria muikari wa haha na advantage tondu wa mbere ria aria Nyandarua na irio rikoragwo ri top. Number 2, accessibility ya mundu wi Mai Mahiu guka Naivasha, wi Mai Mahiu no huthire ndagika 30 kuingira Naivasha, wi haha huthire ndagika 25. Number 3, rami ni nywe koguo raikuruka na rami nginya Naivasha. Barabara ĩno rĩ na matatu cia kuma Mũrũngarũ gũthiĩ Naivasha, koguo horo wĩgie transport system is enhanced, na koguo mũthire waku nĩ hinya kwa wĩna gakari gaku wĩna nja enough ya kuhota gũpaki ngari yaku, na nĩ wakĩigua ũgũikara ũige ngari haha ũcoke ũrĩme tondũ space nĩ enough. You're talking of almost 3/4 kĩndũ kĩrorete kũihũra ĩka. Rĩu icon ũkwenda gũkũ tũrendia just 7.5 million peke yake. Doke inbox, go ahead, details icio ingĩ slightly negotiable. Namba ya thimũ nĩ 0798008008, 0798008008. Thank you.